Nĩ mũtino ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Katangi kaunti-inĩ ya Machakos na gũtiga andũ 9 matete mĩoyo na angĩ 10 marĩ hatĩka-inĩ thutha wa matatũ ĩrĩa makuĩte kũgĩa na mũtino wa barabara. Andũ arĩa maragurarire nĩ mateng'eretio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Machakos level 5 kũrĩa erĩ ao mathamirio mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na Coptic kwamũkĩra ũrigitani makĩria. Our healthcare workers, response team, madereva wa ambulance na mheshimiwa wa Katangi ambaye hata kwa sasa ako kwa site. Watu 5 wako katika critical condition na wale wengine wako katika hali ya kutibiwa. Akiaria na andĩki a mohoro, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Machakos, Ndagĩtarĩ Daniel Yuya, augĩte andũ 8 marakuire hau na ũmwe aracoka gũkua gĩkinyio thibitarĩ. 8 walikufa papo hapo kwa site na mwingine mmoja amekufa wakati ambapo walikuwa anafikishwa hapa kwa hospitali. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria andũ ao marakuire na kwendithĩrĩria arĩa maramũkĩra ũrigitani kũhona kwa naihenya. Mũnene wa borithi mwena wa Machakos Patrick Loboria augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kwenjera kĩhumo kĩa mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.